Stacy. Kwani ni kesho? Askari wanatutolea macho kwa nini? Yaani hapa si soko. Habari yetu ni mbaya kwa sababu the way you are dressed us in the first. Me talk, you talk, who ya who. Ah, no, wewe, wewe. Can we speak It's not the OCS. Hata OCS mwenyewe apite, huyu ametuongelesha vibaya. Mwambie OCS akuje. We are just seeking. We're just looking for audience. Justice for Stacy. Justice for Stacy. Hii ya tuachie hapa. Hapa na nguvu gani? Hii ya tuachie. In a very peaceful way. Hata hivyo tunasikia sijui We have a right to picket. We have a right to be listened to. We want to speak to the OCS in a very peaceful way. We want to know mambo yetu imefika wapi. Mtu amepotea na potea wapi? Hatuwezi Sio nyamaza Kenya. tu hivyo. We're just looking for Hata mwenye alipotea US We want alipatikana. audience. Na huyu ako Kenya. MP sahi amekuwa ameshikwa, lakini juu Stacy Can we speak to the OCS? ni wa kawaida tu, If we watu don't speak to the hawajameka. OCS, we will not leave. We will not leave here until we speak to the OCS. The OCS or the DCIO Kikuyu. Can we be given audience? Can you listen to us? If not so, then we are going to be here because we have a right to picket. We have a right to picket. We will not leave. OCS. OCS! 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 Hamjakula jameni. Siweke Tunatoka mazishi na tutanyamazia. Hatuwezi na tunyamaze. I thought they would allow the Tunyamaza, police officer to address justice him. ya Stacy Alafu itapatikana. angeongea tu Ah, nini sasa. bado ungekuwa, oh, no, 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 we can't allow it. How powerful is this guy? We already submitted. For the media, so that they may know. OCS, Nothing is wapi? being done. Exactly. So that they may know. If we cannot be The given police are doing audience, then nothing. And they are collaborators in this. Leo ni Stacy, kesho ni mwingine. Three Justice for people, Stacy. this is the third person. And he is not being arrested. why is So that he? means the police are collaborating. Yes. And that is what we are worried about. Yes. We don't want the case to go cold. That Exactly. is our worry. Hata hatuna shida na polisi. Sisi tunataka tufanyiwe kazi tu. Yeah? Let them do what they are If supposed we to do. cannot get the audience of the OCS, If how they are we cannot going to arrest get one killer, justice? whom are they going to arrest? How are we going to get justice? You can as well tell us that you are not looking for the suspect. You might as well arrest all of us. Nitamwambia. Imeandikwa utumishi kwa wote, kwani sisi sio watu? Can we get the OCS? Eti wiki igere. Tunaenda OCS. Atumia magece tugutukete nyamu tunina gutambia no guthĩnjwo gũthĩnjwo. Na kama ni yeye atuambie kwa nini na achukuliwe hatua ambayo inafaa kuchukuliwa mtu ambaye anachukua uhai wa mtu. Naitwa Wahu Kaniaru, mkaaji wa hapa Kikuyu. Hiyo iko Facebook na iko YouTube ama iko wapi na wapi? Iko hii TV. Zote mbili. Eh, zote mbili, zote mbili. Poa sana, poa sana. Haya. Tatwire atiriri. Stacy no etagwo atia na akuire gikuo kihana atia? Stacy Etagwo ambire na marĩtwa. njĩtagwo Wambui wa Nyenye na TikTok manjĩtaga Kanambo 5. Stacy ararĩ first cousin yakwa, no Stacy rĩrarĩ rĩake rĩa kwĩigĩrĩra, etagwo Mary Njoki Kamau. Akuire gikuo kihana atia kana mwĩrĩ wake mũkorire kũ? Hega story kau ga Stacy. Okay. Stacy, niĩ nĩ ndahũrĩirwo thimũ nĩ mũirĩtu ũgwĩtwo Wahu, akĩnjĩra mwana wanyu nĩ aroneka nyũmba nyambate. Ngĩmũria nĩ kũrwara mũrwaru kana nĩ gũkua akuĩte, no kũringana na thimũ ĩrĩa ndahũrĩirwo ngĩnũti hau hatirĩ ũtheri. Ngĩmwĩra niĩ ndikũhinga wĩra ũtanjĩrĩte ũma wa ũtheri, ngũka kũu ndamenya. Nĩguo anjĩrire ĩhĩ, thiĩ ũke tondũ aroneka e nyũmba, akuĩrĩire nyũmba. Na nĩ immediately ndahingĩrie wĩra wakwa na ngĩteng'era nginya Sigona, na nĩho ngĩkinya gwake ngĩkora andũ maihũrĩrĩire hau nja bara tondũ aikaraga third floor. Already meciria makwa makĩnjihũrĩria na ngĩmenya atĩ Stacy witũ ndarĩ ho. Nĩ twambatire nginya kũu igũrũ third floor, na tũkĩambata nĩ twanungagĩrĩrwo nĩ mũnungo warĩ mũru mũno, na nĩguo nderirwo nĩ landlord, ũcio nĩ mwana wanyu ũranunga. Nĩ twaingĩrire thĩiniĩ na thigari na tũgĩkĩra gloves na tũgĩthiĩ tũkĩona mwana witũ e rungu rwa ũrĩrĩ, athecetwo tũhiũ, akahũrwo ũru mũno kũndũ nginya arutĩtwo magego maya ma mbere. Yeah. Thutha ũcio Thutha ũcio nĩ twamuoire tũkĩmũtwara St. Teresa na tũkĩhũrĩra andũ nginya a TikTok thimũ na andũ aingĩ arata ake na andũ a Kiswa nĩguo mokire magĩ confirm na makĩona ũrĩa Stacy ĩkĩtwo, tondũ nginya nĩ aimbĩte, arĩ mũbuthu na nĩ aimaga nginya magunyũ. Nĩ tũracokire tũrathiĩ mũciĩ tũkĩbanga maomboreci na arekwo postmortem, na tũkĩrwo athecetwo tũhiũ tũtatũ mwena ũyũ na kamwe ka ngingo, na gũkũ nĩ aumizĩtwo akĩgeria kũng'ang'ana akĩhũrwo nĩ mũndũ ũcio maraikaraga nake. Tũrasuspectaga nĩ mũndũ ũcio maraikaraga nake tondũ kuma hĩndĩ ĩyo yothe nginya thaa ici tũtirĩ tuona mũthuri ũcio maraikaraga nake. Rĩu mũrenda atĩa? Rĩu tũrenda justice to Stacy tondũ kuma hĩndĩ ĩyo tũtirĩ twaheo any report, na thaa ici nĩ wiki 2. Kũu kuma hĩndĩ ĩrĩa gĩko kĩu kĩonekire rĩ, mũtirĩ mwa gũtirĩ mũndũ mwĩkũĩrwo no mũrĩ waikio ngono? Gũtirĩ mwĩkũĩrwo ona ũmwe ũrĩ waikio ngono kũringana na gĩkuũ kĩu kĩa mwana witũ. Rĩu mũrenda atĩa? Rĩu tũrenda justice kwa Stacy, kĩhoto gitũ kĩa mwana ũcio kĩoneke tondũ twĩna ruo mũno, tondũ oragirwo ũru ta ngui na nĩ ũru mũno. Haya, Stacy alikuwa ameuliwa namna gani kulingana na report ya post, kulingana na postmortem? Alikuwa amedungwa kisu na akadungwa ingine hapa kulingana na hiyo postmortem, na tukaonyeshwa venye alikuwa mbaya. Ona ũmũthĩ andũ arĩa mokire mocarĩ nĩ Kiswahili, monire ndio Kiswahili. Venye wenye walikuja kwa mochari waliona alikuwa amechange completely juu sasa mtu mwenye ana meno, by the way hata macho ilikuwa imeshrink, hakuwa na macho. Yeah, that is very painful na nĩ tũrenda tuone. Endelea Kiswahili, Kiswahili. Yeah, that is very painful. Yeah. Hiyo ni very painful na tunataka justice to Stacy. Kwa hivyo kutoka siku yenye unyama huu ulitendeka, hakuna mtu ama mshukiwa yote ambaye ame Hamna hata moja. Hakuna mtu mmoja ameshikwa na hakuna ripoti yoyote tumepata. Yeah. Kwa hivyo mnatakaje kwa sasa? Tunataka justice to Stacy. We need justice to Stacy. Yeah. Stacy alikuwa na umri gani na labda alikuwa anafanya kazi gani? She was 35 years old. Alikuwa anauza nguo kwa TikTok na alikuwa na butchery huko Sigino. Saa nini? Kuna ya kwenye nilikuwa naishi ndio alikuwa ameweka butchery hapo nje. Labda mshukiwa wa kwanza ni nani? Mshukiwa wa kwanza ni huyo boyfriend yake mwenye walikuwa anaishi naye kwa nyumba. Anaitwa nani? Anaitwa Gilbis Kemani. Na kwa TikTok anajiita Simba wa Thika. Mwili yake ilipatikana wapi ikiwa namna gani? Ilipatikana ndani ya nyumba ikiwa imeoza na alikuwa amefunikwa na hadi amewekelewa manguo. Yeah. Bado hatujamuona. Yeah. Kabomoe, bomoe kidogo. Kabomoe kidogo tu. Nĩguo metie justice for women. We want to address the OCS Kikuyu, yes, the OCPD Kikuyu, yes, and the DCIO Kikuyu. Yes. If you will not come address us, yes, we will know that you're collaborating with the suspect. Yes. Now. Come address us now. Yes. We demand to be heard. We want your audience. Come give us your audience. We will be coming here every single day until justice is found. Daily, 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 daily. Haya, kwaya. Justice for Stacy. Justice. Justice for Stacy. Justice. And we will be coming here every day. Every day. Daily, daily, daily service. If you do not address us today, expect us tomorrow. Yes. If you don't address us tomorrow, we are will coming. be here on Sunday. Yes. If you don't address us on Sunday, we will be here on Monday. We will not get tired. We will not get tired. We will not get tired. We must get justice. We must get justice. Justice must be found. Lazima. Na tubembelezani, by the way. If you cannot arrest him, tell us to arrest him. Tell us to make public arrest. If you will not address, arrest him, we can as well arrest him ourselves. Kama mko na sisi tembeza. Tulisoma katiba tukaelewa, tulisoma katiba tukaelewa. Eh, tunajua haki ya kuishi, eh, ni haki yetu. Tulisoma katiba tukaelewa, tulisoma katiba tukaelewa, haki ya kuishi ni haki yetu, haki ya kuishi, eh, ni haki yetu. Tulisoma vizuri tukaelewa, tulisoma katiba eh, tukaelewa, haki ya kuishi ni haki yetu, Haki ya kuishi eh, ni haki yetu. Hakuna mauaji, tulielewa. Eh. Itarĩki andũ arĩa marũgamire harĩa no no gũtũrorera na tũrĩ hamwe na angĩkorwo ndũkĩrĩ hamwe na ithuĩ rĩ bara ĩ. Nĩ mareka wega. Maracetia wa cocio arĩa angĩ magĩte mwena ũyũ. Three. Okira mbere andũ aya marahutumiwo. Andũ marahutumiwa tukona. What's up? Yani andũ kirathimĩirwo mwathani. Ah, Arokaga kwa mũtuanĩri cira hĩndĩ ciothe akamwĩra atĩrĩ ira ũtarĩrie kwĩrwo na mũtuanĩri cira agĩkinya handũ akiuga ona harĩa itoĩ Ngai na ndirĩ mũndũ njona. Okay. So you are assuring us that you are doing everything possible, and there is somebody who was working even on the case today. Yeah, because I understand what you say about the TikToks. I hear you telling us that we are talking a lot in TikTok and we are diluting information. I think they can hear me. But we guys are looking on the other end. We are looking for the Kenyan police. You being our boss, somebody we respect a lot, especially here in Kikuyu, to help us solve this case. Because there is a lot of rumors that this is not the first time that this gentleman is doing such an act. And he has already ran away from it. So according to the feeling of the group which was here, we are not a very big group. Yes. They are feeling that this guy is being protected from another corner. Uh-huh. Uh-huh. Yes. Yes. Hiyo maneno yote tunaongea hata na wasichana wengine. Wakiona kitu kama hiyo ikifanyika, don't withdraw a case. We understand that. Uh-huh. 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 Okay, so yeah. We are just calling upon you to collaborate with the other officers in the other sub-counties such that we may be able to solve this case amicably, because we don't want people to take law onto their hands. Uh-huh. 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 Hadi mkubwa TikTok. Wacha uongee na mkubwa wao hapa kidogo. Just to get the message. Masa? Mase. Mase, where is Mase? Masemaina. Masemaina. Can you talk to the OCPD? The other message. DCIO. No, that is the OCPD. Oh, huyu ni DCIO. New chain. Yeah, Na tumeongea naye sasa. Yeah, investigate cases. Eh. Kama imeisha pesa. Unaongea naye? What we Okay. Angalia. Hebu angalia. Turenda turenda twarie o hanini. Utwerethere uguo mwakirwo. Nigetha angikorwo angikorwo hatigũkorwo na kĩrĩa rĩ. Namenya tugacoka o haha. Eh, Patson uko sawa? Set haraka haraka please. Tumalize. Yeah. Tutigũkira. Hatuwezi nyamaza, kunyamaza nayo hapana. Ina record? Ina record? Haya, haya, leteni mic haraka haraka please. Patson nĩ ũraingĩra? Sawa. Nini pitisha hapa wewe na wewe. So tayari. Haya, no twende mũtwerethere atĩrĩrĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma mũtue matua macio ma gũka gũkũ ihinda rĩrĩ. Ah, tũgũkĩte thĩinĩ wa Kikuyu Police Station ta arata Stacy na bamĩrĩ yao tondũ ũyũ nĩ mũirĩtu ũrĩa tũraiga ũroragĩirwo haha Kikuyu haha Sigona thĩinĩ wa Kikuyu na tũgĩũka tũkĩripot thĩinĩ wa Kikuyu Police Station na mũirĩtu ũcio nĩ twamũhurũkia mũthenya wa ũmũthĩ no up to today gũtirĩ ũndũ tũiguĩte na mũndũ ũcio ndaumĩte bũrũri wa Kenya na no aratuĩka e thĩinĩ wa Kiambu County tondũ nĩ aronekana nĩ andũ amwe na gĩkĩ nĩ kĩmaramari kĩũru tondũ oragire mũirĩtu ũcio agĩkoma kũu agĩcoka kuma rũcinĩ kĩu nĩ gĩko kĩa unyama na nĩ tũraiga no nginyagia tũ protect airĩtu aya aitũ tondũ nĩ ciana citũ onokorwo nĩ the boy child, we love the boy child, but we also have to protect the girl child nĩguo andũ othe makorwo me thabarĩ ĩrĩkũ me thabarĩ ĩmwe. Nĩ tuoka gũkũ thĩinĩ wa Kikuyu Police Station tũkwendaga kũmenya harĩa cira ũcio ũkinyĩte tondũ tũtikwenda Stacy orĩre ta acio angĩ tũraigua erĩ mũndũ ũcio oragĩte na gũgĩkirwo no ũyũ witũ tũtigũkira na nĩkĩo tuoka mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tũmenye the position na nĩguo tũmenye makinyĩtie ha. Tũtinahota kuonana na OCS na tũtinahota kuonana na OCPD no nĩ twahũrĩrwo thimũ na twahota kwaria na DCIO nauga cira nĩ marabuatĩrĩria ona mũthenya wa ũmũthĩ no makũbuatagĩrĩria na ithuĩ tũroria even the bosses up there matũteithĩrĩrie tondũ ithuĩ tũrona ta mũndũ ũyũ harĩ andũ maracollaborate nao onongorwo no thigari commandant wa Kiambu nĩ okĩre ere thigari ciake ciumĩre into the swing nĩguo mũndũ ũyũ mũragani atuĩke wa kũnyitwo tondũ nĩ mũndũ ũramenyekana matige kũmũhithĩrĩra angĩkorwo nĩ marakĩnyita mũndũ kuma rũraya rĩ okĩte kwĩhitha gũkũ rĩ no ũyũ ũraikara haha agatuanyaga ona ũyũ agatuanyaga nĩ eke atĩa nĩ agĩrwo atige gũthĩnja andũ aitũ eh tondũ ũcio nĩ cira mũritũ mũno. Why do you have to do such a thing gũthĩnja mũndũ eh na aramũthĩnjĩra nyũmba na nĩkĩo tũrauga mũndũ mũirĩtu ongorwo ndarakwenda rekei tũkinya manene manene ũgathiĩ ũgetha hangĩ harĩa ũkuona kĩndũ kĩrĩkũ kĩu ũrenda no tũtikorage tondũ kũraga woraga mũndũ watiga thĩna watigĩra ciana ciake thĩna na watigĩra family ĩyo thĩna. Kwa hivyo tunauliza usaidizi ili haki ya huyu msichana itendeke. Eh, ĩ hihi kuma rĩrĩa mwaribotire cira ũcio rĩ nĩ mũkoretwo mũkĩheo updates cia ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere? Kuma rĩrĩa twaribotire cira ũyũ ona gũtirĩ ũndũ tũrĩ twerwo ithuĩ no ithuĩ tũmahũragĩra thimũ tũkaigua mũndũ nĩ onekana hana twamera they don't do nothing, so we want to see something being done, justice ĩni. Haya, nĩ ikinya rĩrĩkũ mũkuoya kana mũhetwo ihinda rĩigana atĩa nĩgetha mũkorwo mwakinyĩrĩra ũndũ ũcio wa kuona atĩ mũndũ nĩ anyitwo na atwarwo igoti-inĩ? Matwĩra wiki ĩno nĩ magũkorwo mekĩte ũndũ na maga gũka tũkũrũrũngana ithuothe tũihũre Gĩkũyũ taũni tondũ gũtikĩrĩ ũndũ ũngĩ tũngĩka githĩ tiguo nĩguo twethe justice ya mwana witũ no tũtirekagĩrĩria mũndũ akoragwo na hau atĩ taũ nĩ mwana wa mũthĩni tũgakira aca tũrĩaragia guothe ĩni. Hihi no njũrie, Stacy nĩ akorwo agĩthikwo mũthenya wa ũmũthĩ. Kuma rĩrĩa kwamenyekanire atĩ Stacy nĩ oragwo rĩ, nginya ihinda rĩrĩ rĩa mathiko rĩ, nĩ borithi nĩ makoretwo makĩnyitanĩra na famĩlĩ ũhoro wa ũthuthuria wao na nginya ihinda rĩa Stacy gũthikwo, kana gũgũkinya handũ gũkinya atĩ ũhoro ũguo tuonaga andũ magĩthikũrio nĩ ũndũ wa kĩrĩa investigation? Kuma rĩrĩa twaribotire Kikuyu, gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũrĩ twaigua. Ono matwĩra nĩ mareka investigation, no matirĩ ma communicate na family, na matwĩra ũguo tondũ nĩ twahota gwĩkinyia kũndũ kũrĩkũ, ta nĩ tuoka kũndũ gũkũ ĩni. Na nĩkĩo tũraiga nĩ tũkwĩbanga tũkage maingĩ, tondũ ona airĩtu aya nĩ marenda gũkorwo me protected. If they are not protected, otherwise we are going to lose all of them. Nĩ tũrona ũrĩa ciana iroragwo bũrũri-inĩ wa Kenya. Ira nĩ kũrarĩ na cira ũratuagwo wa njohi nĩ iyo, eh ũcio no mũirĩtu woragirwo. Tũtikwenda ũngĩ ũragwo. Ũyũ nĩ tũraigua nĩ ũragĩte angĩ. Tũtirenda tweterere wa kana ũragwo kana wa gatano akũraga 100 na nĩ mũndũ ũmwe. Thirikari nĩ kĩ ĩreka? Na twĩragwo guoko gwa thirikari nĩ kũraya, na nĩkĩo tũkire borithi ya Gĩkũyũ mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ twĩna kĩeha kiuma kĩrĩro kĩnene mũno kũrĩa tũburi-inĩ tũkĩmũthika, tondũ nĩ mũirĩtu mũnini wa mĩaka 35, a very beautiful lady. Why do you kill? Wonoha nĩkĩ? Ĩni. Wow, thank you very much. And tũgũtanya atĩ justice nĩ kuoneka na mũndũ ũrĩa akoretwo e involved nĩ agũkorwo akĩnyitwo na magagĩtwarwo na agagĩtwarwo igoti-inĩ. Thank you very much. Ona nĩ mũndũ tũĩ, nĩ mũndũ ũramenyeka. Githĩ mũtiramenya mũndũ ũcio? Mũndũ ũcio nĩ aramenyekana, oĩkaine wega mũno, koguo ndarĩ handũ angĩhitha. Ĩni. Na nĩguo tũtikerĩhĩrie rĩ, reke anyitwo atwarwo igoti-inĩ. Ũguo nĩguo tũrenda. Okay. Thank you very much. He kaũndũ ũrenda kuga, madam? Kuhĩrĩria o haha. Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Virginia Wanjirũ wa Kĩmani. Thonga thonga haha. Tũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa justice ya Stacy, tondũ tiga twerehe rĩ, ũkirĩte oki tũtige kwĩrwo nĩ kũrekwo ũthuthuria. Ithuĩ tũrenda kuona the outcome very soon. Ongorwo ti ũguo, tũrĩũkaga gũkũ o mũthenya, o mũthenya, o mũthenya, o mũthenya. Nĩ tũĩ nginya kwa mwanake ũcio, tũgũka nginya kũu, eh? Tondũ nginya nĩ ũramunĩte guoko, nĩ ũramũhũrĩte, eh? Weciria we nĩwe wĩ above the law. We are going to come there na tũkugĩra mbu hau hanyu ngĩti-inĩ. Tũrĩthiaga ona no tũkome nginya gũkũ borithi ĩno, eh? Na ingĩtambũra mũndũ ũrĩa ũngĩũraga mũndũ arĩe, no ngorwo waũraga tũthike ũmũthĩ rĩ, nĩkĩ weka? We want justice for Stacy na si tafadhali. Na tũtiretigĩra na tũtiragũra guoya. Ona kana nĩ mũhũĩ kũhakana, tondũ nĩ njũĩ nĩ njiguaga mũĩ kũhakana na mwĩna mbeca nyingĩ mũno, ona icio tũtiretigĩra. Nĩ tũgũbuatana nginya justice ya Stacy yonekane. Ongorwo ũreciragia ndarĩ na arata na andũ ao rĩ, nĩ wona ena arata, nĩ wona ena arata. And we are very bitter about this. Na nĩ tũĩ kwanyu, thiũrũrũka, thiũrũrũka tu, nĩ tũĩ kwanyu. No mũthenya ũmwe, o mũthenya ũmwe, na tĩri ĩno na rĩera rĩrĩ ũguo nĩguo ndakwĩra we, nĩ tũmugĩre imbu yanaugĩrwo mbuya nĩ aka ndĩrumaga kerĩ. We kũrĩa ũgũthiĩ ũrathũrwo nĩ tĩri na rĩera. Full bye. Wow. Thank you very much. Ũguo nĩguo maũndũ makĩhana, mwĩroreri wa kũrĩa guothe ũratwĩrorera ũrĩ na ũmũthĩ. Ta ũguo wakĩigua, tuma mathiko ma mũndũ ũgwĩtwo Stacy na nĩ twamũthika na family na arata macoka makĩrũrũngana nginya gũkũ Gĩkũyũ Police Station, na tũgagĩcokia ngatho na tũrakũ promise atĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkũrehera maũndũ maya nginya rĩrĩa tũgakinyĩrĩra hau mũico atĩ kuona nginya kĩhoto kĩa Stacy nĩ kĩoneka. Niĩ ngetwo Timo Castro, nginya ihinda rĩu rĩngĩ.